ngwihoka wi mwega na ngwenda rĩngĩ ũtwĩre wĩtagwo atĩa na wĩkũ na nĩkĩ ũreka kũu. Njĩtagwo Moses Mwangi wa Gĩtonga na nyumĩte mwena wa kũrĩa Laikipia kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, gacagi getagwo Kang'a, no njikaraga Ruiru. Ndĩ Belgium, taũni ĩtagwo Leuven, na ndĩ mũrutwo. Gũkũ nĩ gũkoretwo kũhutĩtio na njĩra nene mũno tondũ thaa ici kũringana na Minister wa Health, cases iria cikinyĩte nĩ makĩria ya 3,400 tũkĩaria rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ, na nĩ gũtuĩkĩte tũkaruci mĩoyo 75. So nĩ gũkoretwo gũkĩhutĩtio na njĩra nene mũno gũkĩra nginya mabũrũri ma nakũrĩa Africa. Marauga gũkũ Europe nĩ kwa epicenter, nĩ kũrĩ gũkoretwo kwathĩrĩtwo mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa homa ĩno ya corona. Mũtũrĩre wakorwo ũrĩ mũritũ hanini, nĩwona ithuĩ kuma kũrĩa Kenya tũmenyerete gũceranĩra, tũtimenyerete gũikara kwĩrwo tũikare na tũgetĩkĩra. No rĩu gũkũ twĩrwo tũikare thĩinĩ wa nyũmba, rĩu thaa ici ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yakwa njikarĩte kuma mweri ũcio 17. No twĩtĩkĩrĩtio maũndũ matatũ, twĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ kũgũra gĩa kũrĩa, gũthiĩ ũgũre gĩa kũrĩa, angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrahutiana na kũrwara kana mũrimũ ndwari nĩ wĩtĩkĩrĩtio no ũgũre thimũ kana ũthiĩ thibitarĩ, kana hakorwo na mũndũ hihi wĩna bata fulani nĩ wĩtĩkĩtio gũthiĩ kũmũteithia. No macio mangĩ mothe, mawĩra, biacara, kila kĩndũ nĩ gĩthirĩte. Kaingĩ andũ no mone ta atarĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo, tondũ matirĩ marakinya handũ ha ku experience o ene. Nĩ kũigua maraigua kwĩna andũ 8 marwarĩte, thaa ici andũ 15. No yakinya nĩ yambĩrĩria gũthiĩ ũguo ĩrongerereka, namba cirathiĩ ciongererekete mũno makĩria, na harĩa harakinya handũ hagatuĩka atĩ nginya kũrakinya gũkagĩa kĩndũ ta gĩkĩ kĩretwo lockdown, mũtũrĩre ũgũkorwo ũrĩ mũritũ makĩria gũkĩra ũrĩa rĩu ũkoretwo wĩ Kenya. So wega nĩ atĩ andũ maikare kũrĩa metwo maikare, tondũ mũrimũ ndũrenda ithako. Thikũ icio 14 cia incubation mũndũ ndaramenya atĩ nĩ mũrwaru. So gũkorwo ũkĩigua ũrĩ o sawa, ũgathiĩ kũrĩ andũ na arata ũkamahe mũrimũ ũyũ. So ukiuga nĩ gũkinya wiki 2 wiki 3 gũkona kuongererekete makĩria ũrĩa tũrecirĩria. Nĩkĩo gũkũ twagĩrĩirwo tũikare lockdown, tondũ tũkinyĩte handũ rĩu harĩa mũrimũ nĩ wambĩtie kwambatĩra mũno, na matukũ marĩ ona gũkũ twambĩrĩirio na cases ta icio tũrerwo cia Kenya. Kwambĩrĩria case ya mbere tũkerwo na thirikari ĩrĩa ndĩaugĩte kũgĩa na lockdown, nginya hĩndĩ ĩrĩa twakinya tũkĩambĩrĩria namba cikĩambĩrĩria gũthiĩ ũrĩa tũrathiĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. So andũ nĩ metikire gũikara ũrĩa marerwo na maikare nyũmba. Thirikari nĩ ĩrakũhe rũtha ũthiĩ ũgũre kĩndũ gĩa kũrĩa, ti gũthiĩ kũgũrũra taũni, ti gũthiĩ gũikara harĩa taũni wote riũa kana ũikare na kuo. Nĩ ũthiĩ ũrathiĩ supermarket, na wacemania na borithi no mũhaka ũmererwo nĩ ndathiĩ supermarket kũgĩra kĩndũ gĩa kũrĩa. Wathiĩ street-inĩ ũrathiĩ ũgakora gũtirĩ andũ. Na rĩu rĩngĩ nĩgetha ngĩkũrekererie, ũngĩrwo kana tondũ ũkĩrĩ na mweke wa kwaria na andũ a Kenya nginya andũ anyu, ndũmĩrĩri yaku we wĩ mũndũ wĩ bũrũri ũngĩ wa nja, ũngiuga atĩa? Na rĩngĩ nĩ ũraigua ta ũngĩenda gũcoka na mũciĩ? Ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ mũciĩ. Ona andũ maugaga Europe nĩ kũndũ kwega, na nĩma nĩ kũndũ kwega, no kaba gwitũ, kaba mũciĩ, kaba Kenya ĩrĩa njũ. Nĩ wega, reke tũkũrekererie nĩgetha ũgĩcoke. Ndaigua ũkiuga nĩ wĩkaga tizi, ka ũgagĩthiĩ bafu, kana ũgathoma, ndiũĩ nĩ atĩa ũgũkorwo ũgĩka. Ũkĩreke tũgũkũrekererie na ithuĩ tũgĩcoke wĩra, na oho tũgĩkwĩre o nawe ũkĩmenyerere, na ũgagĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩrehe ũgĩ na to ũgĩ tu, ũgĩũke na kĩndũ mũhuko. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene.